Kwina inegene rĩerũ na rĩa mwanya rĩrĩa rĩrauma gatagati ka mutitu wa Kereita mwena wa Aikari kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ inegene rĩa andũ makĩgangara mũcuha-inĩ wa andũ arĩa me ngoro nyũmũ. Nĩ mũcuha wa mũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ũrĩa wĩna reri ithatũ cia gũthiĩ na gũcoka cia ũraihu wa kilomita 2.5. Ũraihu ũcio nĩguo hete mũcuha ũyũ wa Kereita ngumo ya gũkorwo ũrĩ mũcuha ũrĩa mũraihu mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. It's a very exciting way to see the forest, to fly over the top of the trees and to get your heart beating a little bit faster. Mũcuha ũyũ nĩ wa mita 120 kuuma thĩ. Ikinya rĩa mbere mũndũ atahetwo rũtha rwa gũcuha kuma mũkĩra ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ ambaga gũthaywo wega. Watho wa thahabu mũcuha-inĩ nĩ ũgitĩri mbere. Thutha ũcio akamũkĩra gĩthomo kĩa ndagĩka 5. Once you are clipped on, I want you to hold the pulley with your dominant hand. That is your right hand. Ahĩtũka kĩgeranio akeringia mĩitũ ya kwao. Ongeza nguvu. Mũcuha wa kũringia mũkĩra ũrĩa ũngĩ ndũngĩcoka naguo. Wagĩrĩirwo kũhũthĩra mũcuha ũngĩ gũcoka mũkĩra ũyũ ũngĩ. Ũngĩhũthĩra mũcuha wa gũkĩra mũrĩmo ũmwe gũcoka mwena ũrĩa umĩte, mũndũ akwamagĩra gatagati na kũrĩkia thabarĩ, ũgũbatara kũhũthĩra hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro. Gũkũ gũtirĩ gũthũkia mutitu, gũkũ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mutitu na kwĩenjoy. Mũcuha no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Kuma igũrũ ndũngĩrica kũgegio na kũgucĩrĩrio nĩ ũthaka wa mbica ya mũhari wa makĩria ma atwarithia baithikiri 10 othe mũhari-inĩ ũmwe thĩinĩ wa mũtitũ. Mĩambato na mĩikũrũko ya mũtitũ ĩringagwo na baithikiri cia mwanya. Kuma kona ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ nĩ mĩhang'o karũndo. O mũndũ no acagũre gwĩka ũndũ ũmwe kana mothe. Kona-inĩ ĩno nĩ ya andũ arĩa me wathi. Mũndũ o wothe ũngĩhota gũthimithia ritho rĩa ndegwa, haha nĩho mũciĩ. No kũnogora mwĩrĩ na meciria ũkĩroragĩra ũthaka wa rĩera na kĩruru kĩa makĩria ma mĩtĩ milioni 5, kĩrurumo gĩa Kereita na nyamũ citiganĩte cia gĩthaka, thabarĩ cia magũrũ nĩ ciĩtĩkĩrĩtio. No nginya andũ maumwo thutha nĩ obithaa wa borithi nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri wao, makĩria rĩrĩa megũcemania na nyamũ cia gĩthaka ta njogu. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ mega manjĩtie kuoneka, ona investor agakorwo na wĩtĩkio atĩ mũtitũ nĩ mwega. Rĩu ithuĩ ona tũrakena mũno tondũ tũrahoya andũ moke mũno, tondũ hĩndĩ kwĩna andũ aingĩ mareka maũndũ mega nĩ maragirĩrĩria mũtitũ. Andũ atatũ thĩinĩ wa Nairobi erĩ manyuaga maĩ ma kuuma gũkũ. Na thengia wa ũguo mĩtĩ ĩno ũrona haha, mũtĩ ũyũ nĩ produce kana nĩ ũrutaga gas ya oxygen ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo nĩ andũ 4. Aikari a Kereita mena ithenya rĩa mwanya mũbango-inĩ ũyũ. Marutĩte ciringi milioni 10 arĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa mbeca iria ihũthĩrĩtwo gũthondeka mĩhang'o ĩno. Ũguo nĩ kuga atĩ ũyũ no mũbango wao. Nĩ tuonete njũĩ citũ nĩ ciongererekete maĩ, oro na irio citũ nĩ ira-perform wega, na makĩria ma ũguo nĩ tũrĩ na gĩkeno nĩ tondũ nĩ tũkuona gwa gũtwaraga irio citũ na andũ aitũ arĩa anini mone mawĩra. Mũtitũ ũyũ na thiri ciaguo ũkahingũrĩrwo mũingĩ tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ. Tujienjoy. Nĩ njĩra iria ithugundĩtwo gũcanjamũra ngoro, mwĩrĩ na meciria, no rita rĩrĩ cikongererwo cama wa mwanya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mita 120 kuuma thĩ, ndĩ mũtitũ-inĩ wa Kereita kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.